PJ Congo. Rũraya ine azire rũraya agaikaraga na kou injirite gucoka na kuhunduka gwake angigwanga tana hikanirio na kou na ikaniria na kou ndaigweta kindu ta kiu ugeithia na kuno ukiikia mugi kuyu na ici tugukiikia muzungu acha ya kiraigweta ikio mugi kakwena agikumena kugukiikia mundu gathina ku gathio kono mwe ku ngare magiciarirwo ku ni kana ore mathiete take na tari ugithuika ati tari ati no uma na guku ri tari wana tayo ngima na guku ri uthie rũraya rũu wecirie kuhikania ri ndui no gona thina munene muno warangwa jibaria because of our English kwamba kumenya kuigua kiria arauga wanyita kuigua kiria arauga tondu ena accent uri fulani yana kuria riu ku understand we kiria arauga ayo ni horo koragwo wi muritu muno by the way he muthuri murata kwa witagwo riri witagwo John Juma ndoka na ciana ciake acamira na ri aki ego ajeta wathiete ndimwira njira John Juma ndiriri maria unjiri ora marauga no githungu mararia kiria njiguaga no ri munyitithanirie wacigo na muogothanirie ri wa ciana icio ndunginyita ndungi understand no John tukiaria nake ri wewe sawa ndi ona mama Shamira ndikona problem no ciana ciake ri ndu wa kumenya kwaria na thunguri riu maragia na horo ucio wa kuigua ta na mboco iniuru rimwe riu ndungigua wega kiria arauga sasa riu nani ndikenda nguona kadi ng'ombe ri mbere ya ciana icio ri riu njiraga ithia ndo kwenda mwarie direct ri njiraga ithia ri okoro he undu marenda kunjira ri magakwira ukanjira. It's very tricky by the way. Yes. It's very tricky. Aria makurire na kuu gukurira. Riu tiga aria maumite gukwa PJ. Ugithie na kuu kuria PJ ri. Ni mukwaria na githungu. Ona kiega muno. Githungu mukwaria wega muno. No riu ciana iria ciareirwo riu kuu. It becomes hard man. Makiaria by the way. Tondu riu maragia na accent riu ya kuu. Anyita ya kuu. No riu andu ta John Juma mundu ukiumite guku. Agire na magego mothe ri. Na gaikanirio guku agacoka agathie na kuria ri githungu giake no gikoragwo na kaugikuyu fulani ono angika atia ari ona kaugikuyu gakoragwo ho ona ngithie ikare miaka igana riu nikio ndakuria na ngugucokerera haha ngwire atiriri ndukanakire ati wicire ati thata ici no thio kagurane na kuu ni gukorwo na ihinda iraya muno ria ona ni mugikuyu hikitie no mugikuyu ucio ndui nake ndakiui gikuyu ni ikarangite na kuu ndoi gikuyu ti guikaranga kiru guciarirwo na kuu ndoi gikuyu ona aria mauma na kuu magoka guku by the way tondu ningisamanitie nao maciarirwo na kuno ringi mauka na guku ri wakora ati is very hard by the way wa mbere ndoi githweri na ndoi kindu gitagwo gikuyu riu no mwaririe githungu githungu kiu ũtindaga ukiwa sorry come again na kumwira make it right ahuthahuthie. We are speaking fast. Make your English lighter. You are using vocabulary difficult to understand. No ni mukwaria. Mutingia kwaria. Kino communicate na mu communicate. You will communicate. Na nikiona ringi na ringi no twitigagira kuma haha. Guthie rũraya rũu. Tondu wathie rũraya rũu kugituika especially ugithie kundu ta Britain. Tiga America. Rũi America wathie ukoraga nuthu ya America ni agikuyu. Kuria Texas. Wetagwo Texas na Seattle. Waingĩra Britain ri rĩu kũu nĩkuo horo ũkoragwo nĩwanyita kũu nĩkuo rĩu ndeto ĩrĩ na arĩa magĩikarĩte na kũu ihinda iraya rĩ ihinda iraya ona moka na gũkũ no igua gĩthũngũ kĩao rĩ na ithuĩ tũmaticaga na thimo gũkũ araiga gĩthũngũ gacoka mwĩra atĩra nĩ ũkĩka iyo gacangacangia tigakorwo gũgĩthĩnjwo nake akarigwo riu riu kiu nikio gikuyu kiria riu kiritu tondu athie na kuria ri ni ariganirwo ni nginya ki thimo cia ugikuyu gikuyu ni akwario nake ni akwaria no kindu gigwitwo thimo na ti gikuyu riu nyingi kirungiriru aca ti kirungiriru iko ni mundu wikarite ihinda iraya na kuu koguo ti gikuyu kirungiriru wanyita na tondu kwi maikaraga na kuu no ti andu ta John Juma na aria twitaga etagwo Recho Jerry ngimwona uko
Lecho Jerry akirwa guku gũthie thia gũcera Lecho Jerry agĩthiaga aiga kĩrĩa karĩa Saturday yes agathiĩra mũirĩtu wa wĩra no hagĩre Friday ũkahagĩra gĩtheri-inĩ kĩo karĩa akomboka agacoka akamuona gũkũ acoka ningĩ ũkamuona gũkũ John Juma the same case wanyita nĩ mũndũ wa gũthiĩ agĩkaga atĩa agĩcokaga oka tũgatindania nake gũkũ rĩu koguo gĩkũyũ rĩ gĩtingĩũra no nĩ kũrĩ andũ by the way mũndũ ũiguaga atĩ ena mĩaka 20 mĩaka 30 atarĩ acoka na okire agĩũka mweri ũmwe tu agĩcoka agĩthiĩ na kũu andũ acio rĩu ona gĩkũyũ nĩ kĩmaritũhagĩra no ndangwĩra nao moka na gũkũ rĩ tũmagũrithagia magathũka mũtwe agakoragwo oĩ piũ ndathiĩ kũhũthĩra moka gũkũ ithuĩ nĩ tũmonagia rĩ kĩndũ gĩtagwo kanyoni wa ng'ethe mwaikara nake ndũkũnyua kĩrĩa ũnyuaga kawaida you have to ask for some fine whiskey kana ũkamwĩra here at Kenya when we see someone who has come from abroad we take Cyrock agore Cyrock can I ask for it for the order and then you see what it is or we take Hendrix brother kumigweta wega enya mwitagwo Hendrix Hendrix I think is a gin if I'm not wrong is a gin kamera we take Hendrix agore what is that ukera waiter Hendrix how ora waiter nake Hendrix kamera ina ngĩhota kugecokio atangĩhota kugecokio twina ngĩgĩtũra na kule ithuĩ gũkũ tũtũra agagũthomire ngiri 17 hatarĩ kĩndũ kĩngĩ by the way na kũrĩ o by the way is not much ona kĩrĩgĩte gũgĩũka nĩ marutanagĩria mũno gũtuonia ũrĩa nĩ mathũkũmĩte rũraya rwĩ rwega no ithuĩ tũmera icio nĩcio tũhũthagĩra o weekend icio ta icio rĩu arahũthĩra and we are comfortable here otherwise mambo iko namna gani niko poa ndina kao